Waretũrĩa Mwathani agocwo. Mwathani mwega hingo ciothe, ona ihinda rĩrĩ no akoretwo arĩ mwĩhokeku na mwega thĩinĩ wa ngoro yakwa, na nĩ ndĩrakĩmũkenera ũcio Ngai wakwa. Ningĩ no ndĩrakena nĩ ũndũ wa ũrĩa athiĩte na mbere agĩtũrathimaga, ciĩranĩro ciake agathiĩ akĩhingagia, na nĩkĩo maũndũ marĩa mothe tũmũhoete matiũrĩire. Nĩ aiguĩte na na mũbango mwega igũrũ ritũ, na nĩkĩo arathiĩ na mbere agĩtũcokagĩria mahoya maitũ kũringana na ũtonga na ũnene wake. Tũrathiĩ ona mbere mũthenya ũguo wa ũmũthĩ kwaria ũhoro wa haro ya kĩroho, na mũthenya ũcio ũngĩ nĩ twambĩrĩirie kwaria matharaita marĩa twagĩrĩire gũkorwo twĩ namo, marĩa twaigire matũrĩirwo igũrũ kwa Ngai, na twĩkĩaria mũno ũhoro wa matharaita macio na twĩkĩrwo twĩhumbe nĩgetha tũthiĩ tũkarũe. No tũkĩrwo tweka maũndũ macio mangĩ twĩhande na tũhoe. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa mahoya arĩ itharaita rĩngĩ rĩa bata na rĩ goro mũno twagĩrĩire gũtũmĩra thĩinĩ wa haro ĩno ũguo ya kĩroho, tũkĩririkanaga atĩ tũrĩ oro haro-inĩ ya kĩroho. Tũgũthoma ibuku rĩa Jeremia gĩcigo kĩa 33 raini ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ, na nĩ tũgũthoma oro hamwe. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra Jeremia ihinda rĩa kerĩ arĩ muoheku kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri, akĩrwo atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga, owe ũrĩa wĩkaga maũndũ akĩmatuaga ona akamahingia, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩrĩa etagwo nĩ Jehova ekuga ũũ, ta kĩngaĩrei na nĩngũgwĩtĩka, nguonie maũndũ manene na marĩ mehinya marĩa ũtoĩ. Kĩngaĩre na nĩngũgwĩtĩka, nguonie maũndũ manene na marĩ hinya marĩa ũtoĩ. Tũhoe. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtwarĩria na ũtũrute kiugo gĩaku, ona ũtũrute ũhoro wa gũtũmĩra itharaita rĩa mahoya nĩgetha tũtuĩke a gũtooria thũ itũ, na nĩwe ũcio mũcukani. Nĩ ũndũ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. O toguo ndambĩrĩria kuuga atĩ ũmũthĩ tũraria ũhoro wa mahoya ĩrĩ itharaita rĩmwe twagĩrĩire gũtũmĩra hingo ĩrĩa twĩ haro-inĩ, na tũririkane wega haro ĩrĩa tũrarũa nayo ti ya mwĩrĩ na thakame, nĩ haro ya kĩroho. Nĩkĩo nĩ wega tũririkane twĩ haro-inĩ o mũthenya o mũthenya, tũkĩraga tũgekora twĩ haro-inĩ, na rĩrĩa tũkwenda gũthiĩ na mbere tũgakora roho wa gũtũgirĩrĩria tũthiĩ na mbere. Rĩmwe nĩ twĩkĩragwo guoya, ona rĩngĩ tũgekĩrwo nganja, ona rĩngĩ tũkaigua tũnogereire arĩ mũtego kana harĩ njĩra iria ũrĩa mũũru atũtegaga nacio tũtigathiĩ na mbere. No rĩrĩa tũrĩmenya kana rĩrĩa tũmenyete atĩ nĩ tũhetwo itharaita rĩa gũtooria wĩra wake na nĩrĩo mahoya, nĩ twagĩrĩire gũtũmĩra mahoya hingo ciothe na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Tũkĩagĩrĩire twakĩrĩkia gwĩkĩra maũndũ marĩa twakĩrĩkia gwĩkĩra matharaita macio mangĩ, tuoe mahoya arĩ njĩra ĩmwe ya gũtuongerera hinya thĩinĩ wa haro. Rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa mahoya, ĩkoragwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũingĩra kũrĩa mũũru, is being offensive, na kũhĩtũkĩra mahoya nĩguo twĩgiragĩrĩria ũcio mũũru gũtũkora. Koguo rĩrĩa tũrahoya nĩ maũndũ merĩ, nĩ tũraingĩra kambĩ ya thũ itũ na tũgathiĩ tũkaharagania maũndũ make mothe. Wona twahoya nĩ tũregirĩrĩria mũguũro wothe ũngĩtũmwo nĩ ũrĩa mũũru ũtuĩke wa gũtũkinyĩra. Mahoya nĩ tũingĩraga mũbango-inĩ wa Ngai, tũkĩmenye Ngai nĩwe mwene ita na nĩwe arenda tũtuĩke a kũhotana,
nĩ tũingĩraga plans yake kana ũrĩa bangĩte, ona tũkaingĩra meciria-inĩ make na wendo-inĩ wake, na tũgakĩmenya ũrĩa tũagĩrĩire gũthiĩ. Ithuĩ tũmenyaga maũndũ ma Ngai kũhĩtũkĩra kĩrĩkanĩro. Rĩrĩa twathoma, we Ngai agatwarĩria ũrĩa arenda tũikare, ũrĩa arenda tũthiĩ, na ũrĩa arenda tũrũe haro ĩno. Nĩkĩo aratwĩta thĩinĩ wa mbuku ya Jeremia, agatwĩra tũke kũrĩ we, na nĩ egũtuonia maũndũ manene. Koguo is a command, nĩ rĩtana aretana tũthiĩ kũrĩ we, na tũgũthiĩ harĩ we ti na njĩra ĩngĩ, nĩ na njĩra ya mahoya. Tũthiaga he Ngai na njĩra ya mahoya. Rĩrĩa waturia maru, rĩrĩa ndaturia maru, tũkoragwo twĩrĩ nja-inĩ ciake. Na nĩkĩo wagĩrĩire kwĩharĩria ũkĩhoya, ũkorwo ũtherete nĩgetha ndagakũingate nja ciake, tũrĩa aroiga thĩinĩ wa mbuku ya Thaburi, atĩ no angĩambata kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, no mũndũ ũcio mũthingu, no mũndũ ũcio mũtheru. Thaburi 24. Koguo nĩ wega tũmenye hena rĩtana Ngai aratwĩta thĩinĩ wa mbuku ya Jeremia chapter 33 verse 3, ũkai kũrĩ niĩ. Na tũrathiĩ kũrĩ we nĩgetha oke atwĩkĩre hinya, tũrathiĩ kũrĩ we nĩgetha atuonererie njĩra, ona nĩkĩo aratwĩra ndĩmuonie maũndũ maingĩ mũno ma hinya marĩa ũtoĩ. Koguo tũgĩthiĩ kwĩ Mwathani, na nokĩo nginya ona Mwathani witũ agĩtũruta ũhoro wa mahoya, atwĩrire rĩrĩa mũkũhoya, tondũ nĩoĩ no nginya tũhoe, ti angĩkorwo nĩ mũkũhoya mathaa 6 kamũhari kemwe, rĩrĩa mũkũhoya. Koguo tondũ nĩoĩ no nginya mũkristiano wothe, tondũ twĩ haro-inĩ, no nginya athiĩ na mbere ahoe. No angĩkorwo mũkristiano ndarahoya, ũcio nĩ kũhotwo ekũhotwo oro kĩroko, ona gũtigũkinya thaa 6 bendera ĩtarĩ nũngamia mwena ũcio ũngĩ witũ, ĩgũkorwo ĩrũngamĩte atĩ we nĩ wahotwo. No ithuĩ twahoya, itũ nĩwe gũthiĩ igũrũ, ya Mwathani nĩwe gũthiĩ igũrũ. Nĩ ũndũ rĩrĩa tũrahoya, tũnyitanaga na ũnene wa igũrũ. There is that connection. Twakĩnyitana na ũnene wothe wa igũrũ, koguo ũnene wothe ũkoragwo harĩ ithuĩ. Na nĩkĩo kuona rĩrĩa Danieli ahoyaga, na nĩ tũthomete mũno ũhoro wa Danieli, na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga ũhoro wa Danieli when we are dealing with the spiritual warfare. No nginya tũrĩikaraga tũgĩcokaga harĩ Danieli. Ahoya makanyitana na Ngai, namo maũndũ manene makoneka. Na nĩkĩo kuona ona rĩrĩa ahoyaga akĩrwo, oro rĩrĩa wahoire rita rĩa mbere, o mũthenya wa mbere nĩ ndaiguĩte mahoya maku, na no ngĩtũma mũraika, nake ũrĩa mũcokagĩria akĩmwĩra. Na rĩrĩa ndokaga ngĩhingĩrĩrio nĩ mũthamaki wa Pashi, rĩmwe ndanarũthĩrĩria, koguo na ngetĩkia o itũũra nĩ rĩkoragwo rĩhetwo mũthamaki kana mũraika wa nduma. O itũũra nĩ rĩkoragwo rĩheanĩtwo mũraika wa nduma, na tiga tũhoire nduma ĩyo ũguo nĩ nene mũno. So rĩrĩa Danieli ahoire, Mikaeli ona ũrĩa gũthire agĩũka akĩ-reinforce na magĩtuĩka a kũhotana. Danieli we athire ona mbere kũhoya tondũ nĩoĩ Ngai. Koguo itharaita rĩrĩa tũhetwo, rĩrĩa rĩratũ-connect na ũthamaki wa igũrũ na hinya wa igũrũ nĩ mahoya. Hatirĩ njĩra ĩngĩ tũngĩtuĩka gũconnectwo na Ngai na gũconnectwo na hinya wake tiga hagĩire mahoya. Na nĩkĩo nĩ twagĩrĩire gũkena tondũ nĩ aiguaga mahoya maitũ. Ndakĩraga oro ũguo, nĩ athikagĩrĩria tũkĩhoya. Gũtũ gwake nĩ agũtegeire, athigari arĩa ake me gũkũ. Rĩrĩa kwagĩa haro, mũthamaki wothe akoragwo arũthĩrĩirie ũrĩa haro ĩrathiĩ na mbere, na agakorwo etereire mũgambo wothe warĩa marĩ ita-inĩ. Na ithuĩ twahoya na tũrĩ haro-inĩ ĩno, rĩmwe nĩ tũkwĩrwo ĩĩ, na ĩĩ immediately na ũndũ ũkahuanĩka. Nĩ akuga ĩĩ na ũndũ ũtuĩke wa kũhianĩka. Na nĩkĩo gũkora andũ aingĩ mũno nĩ moigaga, rĩrĩa ndathiaga na mbere kũhoya,
o riria ndathiaga na mbere kuhoya undu uguo ukihuanika ngiona iguru ngiona maundu maria mangi riria ndathiaga na mbere because anja ni aheanirwo ro hingo na ihoya rigituika ni rietikirwo na ithuĩ Mwathani no arĩ noguo atucokagiria rimwe nĩ oigaga na anja twakiona tondu angĩrekereria tutuĩke a kũhotwo twĩ haro-inĩ koguo twamwĩtia hinya no ariuga na nĩ tũrĩtuĩka a kũhotana rĩrĩa rĩngĩ nĩ oigaga na ti andũ aingĩ mũno metĩkagĩra atĩ Mwathani oige ti mahoya mothe etĩkagĩra o tũrĩa ithuĩ tũrĩ aciari ti maũndũ mothe ciana cihoyaga tũmahingagĩria nĩ tũmeraga harĩ na gĩtũmi kĩiganu rĩmwe ciana no ciage kũmenya gĩtũmi nĩkĩ no ithuĩ nĩ tũramenya tũrĩ aciari onake mũciari witũ ekuga oigaga hena gĩtũmi na tondũ nĩoĩ ũrĩa twagĩrĩire kũheo na kĩrĩa twagĩrĩire kũheo na kĩrĩa twagĩrĩire kũheo koguo rĩmwe nĩ oigaga no thĩinĩ wa yake caria Ngai na ndũkanoge kũhoya rĩrĩa rĩngĩ no oige no akwĩre etangĩrĩra nĩ ndetĩkĩra ihoya rĩaku no nĩ ũgweterera na wona hingo araiga weterere nĩgetha ũingĩre mũbango-inĩ wake tondũ mũbango wa Ngai ndũhuana witũ ũrĩa abangaga maũndũ na ithuĩ ũrĩa tũbangaga nĩ ũrĩ ngũrani nene mũno we abangaga maũndũ onaga nginya rũciũ ithuĩ tũramakio no ũndũ wa ithaa rĩrĩ no nĩ aramenya nginya rũciũ na akamenya hinya ũrĩa egũkũhe ũmũthĩ no age gũtũmĩka rũciũ no rũciũ nĩrĩo harĩa gakorwo ĩrĩ nditũ koguo agakwĩra kirĩrĩria na rũciũ nĩ ngakũhe hinya koguo rĩmwe nĩ oigaga rĩrĩa rĩngĩ nĩ oigaga eterera kwa ihinda ihoya rĩaku nĩ njiguĩte no eterera kwa ihinda no hingo wetereire thiĩ na mbere kũhoya nake Ngai nĩ egũgwĩka wega njugire ihoya nĩ itharaita na nĩrĩo rĩhingũraga maũndũ ndĩkĩo thĩinĩ wa mbuku ya Jeremia Ngai arera Jeremia nĩ ngũkwĩra maũndũ ũtoĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũtoĩ na rĩngĩ Ngai nĩ endaga gũtũmenyithia no arĩtũmenyithia thĩinĩ wa kũhoya nĩrĩo tũrĩhota kũmenya maũndũ me hitho-inĩ ona haro noguo tũrarũa nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ me hitho-inĩ na tũtiũĩ no thĩinĩ wa kũhoya nĩ tũrĩmenyithio nĩ Ngai we mwenye nĩwe arĩtũguũranĩria nĩgetha tũhote kũmenya hinya wake tũhote kũmenya ũhoti wake na tũhote gũkirĩrĩria nĩ arĩtũmenyithia maũndũ tũtoĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũtoĩ no we Ngai nĩ oĩ no gĩkeno nĩ rĩrĩ tũtirarũa kuma ha kũhotwo tũrarũa tũrĩ ahotani nĩ kaba wambĩrĩrio wĩ mũhotani gũkĩra kwambĩrĩria wĩ mũhotu ithuĩ tũrarũa tũrĩ ahotani tondũ we Jesũ we mwenyewe nĩ atwĩrĩire ũguo thĩinĩ wa mbuku ya Luka gĩcigo gĩa 10 ũngĩthoma raini ya 17 gũthiĩ nginya 19 nĩ ũgũkora Jesũ akiuga nĩ aratũhe hinya nĩgetha tũhote gũthiĩra nyamũ cia thĩ tũcirange ona tũrange tũng'aurũ na gũtirĩ ona mahinya mothe morĩa mũru na gũtirĩ ona kĩndũ ona kĩmwe gĩgatũhutia gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe koguo tũkũhĩtũkĩra tũng'aurũ-inĩ tũkũhĩtũkĩra maũndũ maritũ ona agathiĩ na mbere akũiga ona tũngĩheo poison tũtigakua koguo tũrambĩrĩria tũrĩ ahotani we have that equity funding atĩ ithuĩ tũrĩ ahotani na tũrĩ ahotani nĩ ũndũ wa Mwathani koguo na tũkĩhoya tũtirahoya kwambĩrĩria atĩ ithuĩ tũrĩ andũ ahote ithuĩ tũtirĩ hinya ithuĩ tũtingĩhota tũraiga ithuĩ nĩ tũhotete nĩ ũndũ wa Mwathani ithuĩ tũrĩ ahotani nĩ ũndũ wa Mwathani koguo tũrathiĩ o gwĩkĩra ũira atĩ tũrĩ ahotani na nĩkĩo tũrĩ ahotani gũtirĩ mũrango ona ũmwe tũtekũhingũra gũtirĩ mũrango tũtarenda ũrĩa tũrenda ũhingwo nĩ tũkũũhinga nĩ ũndũ wa Jesũ
tũgwatha irema ciume na igũke na ithiĩ nĩ ũndũ wa Mwathani tondũ tũrĩ ahotani. Tũkũhingũra ituamba ciothe nĩ ũndũ wa Mwathani. Koguo nĩ wega tũmenye ithuĩ tũrĩ ahotani na tũhetwo hinya nĩ Mwathani. Koguo na tũkĩhoya tũtirahoya tũrĩ andũ ahote, tũrahoya tũrĩ ahotani. Na nĩkĩo mũthenya ũguo wa ũmũthĩ nĩngwenda tũrũthĩrĩrie maũndũ maigana ũna rĩrĩa tũkũhoya na tuone ũrĩa ihoya rĩngĩka. One, nĩ wega tũhoe twĩna wĩtĩkio tondũ tũtitũũraga kana hatirĩ ũkristiano hatarĩ wĩtĩkio. Tũgĩe na wĩtĩkio. Ũngĩkona mũndũ akĩhoya atarĩ na wĩtĩkio, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ekuona kuuma kũrĩ Ithe witũ. Rekei tũhoe hena wĩtĩkio. Nĩ kũhĩtũkĩra mahoya tũrĩa twĩrĩtwo thĩinĩ wa mbuku ya Thaburi 6 kamũhari ga 9 na 10 tũkũhota thũ citũ. Hatirĩ njĩra ĩngĩ tũngĩhota thũ citũ no kũhĩtũkĩra mahoya. Nĩ tũkũhota nginya gĩkuũ tũrĩa tũrona Elisha nĩ ahotire gĩkuũ thĩinĩ wa mbuku ya Thamaki wa 2 gĩcigo kĩa 4 kwambĩrĩria verse 3 gũthiĩ na hau mbere. Nĩ ahotire. Koguo na ithuĩ tũkũhota thũ itũ, ona Jesu nĩ amĩhotire. Tũkũhota gĩkuũ tũkĩririkanagwo na Jesu nĩ akĩhotire. Na toro ũguo wiki kũrĩa kũrwarĩtwo wona twaturia maru kwĩtũkĩra maru-inĩ kwĩtũkĩra ihoya nĩ gũkũhonwo. Maybe no ũthikĩrĩirie na rĩngĩ kwĩna mũrimũ ũkũregetĩire hinya. Reke ũgwe maru-inĩ na niĩ ngwe maru-inĩ twĩte Mwathani ũrĩa ahonagia na nĩ ekũhonia. Nĩ tũkũhota torĩa Mwathani atwĩrĩte thĩinĩ wa mbuku ya Mariko 9 kamũhari ga 29 na ndagweta thĩinĩ wa mbuku ya Luka atĩ nĩ tũkũhota nginya ndaimono. Koguo tũtikamakio citari atĩa, tũtikamakio nĩ arĩa othe mekuo, nĩ tũkũmahota. Na tũramahota nĩ ũndũ wa kũheo this privilege, nĩ ũndũ wa ũndũ ũguo tũhetwo wa mwanya nĩ Mwathani atĩ tũmwĩte na nĩ egũtuonia maũndũ marĩa twendaga. Naguo riri nĩ tũrĩheagwo rĩrĩa tũkũhoya. Riri wa Ngai nĩ ũrĩkoragwo hamwe na ithuĩ. Ũngĩrora ũtũũro wa Danieli athiaga agĩkĩragwo riri nĩ Ngai o rĩrĩa rĩothe ahoya akahumbwo riri. Na ithuĩ twahoya nĩ tũkũhumbwo riri. Mũno mũno ũngĩrora Danieli 4 verse 35 nĩ ũgũkora akĩhumbwo riri nĩ Mwathani. Ona ithuĩ nĩ tũkũheo riri nĩ ũndũ wa Mwathani. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio we ũkinyĩte mũico. We ũkinyĩte mũico na ũkona hatirĩ hangĩ ũngĩthiĩ gwa maru-inĩ tondũ wakinya mũico wa hoya nĩ ũgũthiĩ nja-inĩ cia Ngai na Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũrona ta makinyĩte mũico, no arĩa twĩ thĩinĩ wa Mwathani tũrarũthĩrĩria tũkona ũtheri mũnene wĩ mbere itũ tondũ Mwathani nĩ atwarĩire. Koguo tũgwehe Mwathani na mahoya. We ũkinyĩte mũico reke ũgwehe Mwathani mũthenya ũguo ũranjigwo ũgwehe Mwathani no mwĩre nĩ nginyĩte mũico. Oerera Baba ndĩ mbere yaku na ndiũĩ ũrĩa ũngĩ ngwĩka. Nĩ ngwenda ũnyonie njĩra. Akoerera agathiĩ na mbere. Rĩrĩa Elisha marĩ na ndungata yake etagwo Gehazi, Gehazi onaga thũ iria ciarĩ hamwe nake. No harĩ ihoya rĩmwe Elisha ahoire Ngai. Ahoire Ngai akĩmwĩra hingũra ndungata ĩno ũguo maitho. Na ĩkĩhingũrwo ĩkĩona ita rĩrĩa rĩarĩ mwena wao. Ona ithuĩ no twahoya Mwathani egũtũhingũra maitho na tũtikuona tũrĩ ithuiki tondũ nĩ aingĩ mũno me mwena wa Mwathani. He arĩa aingĩ mũno me mwena wa Mwathani. Ngai nĩ ahingũraga andũ maitho rĩrĩa mahoya. Kĩrekei tũkĩhoe na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Ũrĩa ũngĩ nĩ tũgũthũkangia wĩra wa ũrĩa mũũru. Aitha athondekete maheni ngoro-inĩ citũ, akathondeka maheni bũrũri tarĩ kũihũrĩte nduma gũkaihũra kĩeha tũkĩragwo nĩ tũgũthira. Maũndũ marĩa mothe ekĩte tũkũmanina na mahoya. Ithana ita rĩu tũhetwo nĩ Mwathani. Nĩ tũgũcenjia bũrũri
ona nĩtũgũcenjia history andũ moigaga nĩ kũrĩ andũ mahoire na ũndũ mũnene ũkĩoneka nĩ kũrĩ hingo ĩmwe twakinyĩte mũico no ndungata cia Ngai ciahoya mĩrango ĩkĩhingũka ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩhingwo nĩ ũndũ wa mahoya koguo nĩtũgũcenjia history nĩtũgũcenjia bũrũri na njĩra ya mahoya ihoya rĩakwa nĩ we ndũkariganĩrwo kũhoya we ndũkariganĩrwo nĩ itharaita rĩrĩ tũhetwo nĩ Mwathani rĩ hinya na nĩ inene rĩa mahoya tũgĩthiĩ na mbere tũkĩhoyaga na rĩmwe ndũthagĩrĩria ciugo cia Mwathani ngĩthiĩ kũrĩkia Mathayo 7:7 hoyai just only ĩra Mwathani ũndũ ũrĩa wothe ũkwenda ningĩ mathai koguo tũmathe wendo wa Ngai reke tũgĩe na kahinda ga kũmatha wendo wa Ngai thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na nĩgetha tũmenye ũrĩa wendaga ona tũhote kũmenya njĩra ciake na ũrĩa ithuĩ tũrĩ atoria na ningĩ tũtikanoge nĩkĩo ũthiĩ ũhoe rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ ũkĩringaringaga mũrango ringaringai mũrango na nĩngũmũhingũrĩra ũcio nĩ ũndũ mwega twĩrĩirwo nĩ Ngai ũcio nĩ ũndũ mwega twagĩrĩire kũmenya atĩ ithuĩ harwe noguo tũtirĩ hamwe tũtirĩ ithuiki nĩ twendwo tũtuĩke connected na mwene hinya na tũtingĩtuĩka connected na commander na njĩra ĩngĩ no njĩra ya mahoya reke tũgĩtuĩke connected na how the source kana kĩhumo kĩa hinya witũ na nĩ tũgũtoria tũrĩ atoria na nĩkĩo tũgũtoria ndoiga tũrĩ atoria na nĩkĩo tũgũtoria kũhetũkĩra mahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen. Nĩtũgũtĩa rĩtwa rĩaku na tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku twĩkĩre mũrigo thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha tũkũhoe na Mwathani twakũhoya ũtũhe ũhotani nĩ ũndũ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo Mwathani witũ amen. Ũndũ wanyuĩ mwaigua kiugo kĩa Ngai na mbuku ya Jakubu ĩtwĩrĩte tũigue kiugo na twĩke na gĩtĩkia nĩtũkwarahũka ithuĩ atirĩrĩri kana ithuĩ ahoi a Mwathani nĩgetha tũhoe. Ningĩ no ndĩrenda kuga ũngĩenda kuona maũndũ macio mothe tũragweta about spiritual warfare no thiĩ thĩinĩ wa notes ciakwa thĩinĩ wa website yakwa www.geoffreykarogowanjohi.org.in na nĩ ũgũcikororo hau nĩgetha nawe ũthome na ũrathimwo nĩ Mwathani na gwĩke wega na ningĩ Mwathani agũteithia na wega ũthiĩ ũgĩthomaga ciugo kana ũkĩiguaga kiugo kũhetũkĩra YouTube yakwa Reverend Geoffrey Karogo na nĩ ũkũrathimwo nĩ Mwathani. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũrie wendo-inĩ wake.